cigana uguo yukona mundu very serious agacoka aka mechanize ngirigasha na wathia na kibaro agura ngari ici cianyusha milioni 100 kindu wathia na kibaro ndiwe kane ne also again for security purposes for security agacoka githomo giothe ni tuhu fanya mambo uthome urikie tuhu yes acoka arakaja mishara ararenga mishara out ya wira thirikari riuri acio ucio ni mundu agarura thirikari nadu makeneta muno njega bakogona kaba tungemenya te uguo no to na lesevia riuri ni mafuri memenye kane tuge atiriri twambe tucoke na mucio tore ni horo avore tutegutinda muno tukimakiona kwa thira bũrũri wa Tanzania totaru tukoregera muthuri mwana wa kureha cukari kuma marambi anjirire riu thina uri naku cukari wa karabire uikareko guku commodity cigutukani aikorwo kwina indo imwe geragera Tanzania bebe iria cuma Zambia ikugia goro muno otukiugaga mama hau relationship ndugu itu na kuma ru haha ri hari andu aria na ukora twikate ukomborithitio Tanzania jeshi yaruga wabe umenyekane wewe ndio kane xenophobia kane profiling kane atia so tugithie na mbere ri ni kuga ate ni Kenya itu tuguthoteka tutikane na maburi maria mangi nie ni ngatho ndiracokeria Ngai na ndiramucokeria ngatho ni gukorwo andu ni marakua ndiramucokeria ngatho ni kumenya kwina andu mena mbembe Kenya iragumira mathito na ni ciaremire kugurika tondu wa mikore no irehaga mbembe kuma nanja nie ni ndiramenya kwina mucere na andu amwe amehaha ni marakuigwa na korwo no matume message haha magutumire no makwire mena micere irathukira kwao maigire mucere ni wagite aguri tondu mukoretwo mukiruta mucere nanja kwina andu njui ni makoretwo na igwa ciao itiragethwo cukari ndurathondekwo tondu ni murarehe cukari kuma nanja Ngai uri ucokagia mahoya ni acokagia na njira nyingi cia mwanya ru mundu wina mucere wake uhingiritwo he mucere turarutaga Tanzania na kwina mundu wi mwoya na ni aranjigua na ni haria mucere wake urathukira nginya ni urario ni umenya nginya mbia ni arakaria ru ndiria mucere andu acio ni hindi makwendia mucere wao andu aria mena mbembe Kenya ni hindi makwendia kwina andu maraturaga mahandaga nyanya haha na manga na aria marahandaga nyanya haha mari ni marambite gutiga tondu wa nyanya cia raithi kuma Tanzania nyanya ikuraga na mieri 3 nyanya ni igukora ni tukuria Ngai ni mwihoke kwa andu a Kenya matikuhuta kiria nguga ni atiriri ugo kurathire Tanzania ni uru ni gukorwo kuri andu makuite no na njira ingi ni kirathimo kuri andu itu aria mahana getha makaigwa maithori mundu wothe nginya watigire kurera nguku tondu gwatwikire nguku citu itirekagia matumbi ruturekaga turekerio matumbi ni nguku cio Uganda ni hagukinya handu no mahote kwambia kwendia matumbi mao makuma guku Kenya so na njira nguhi ona kawe na ihoru na njira nguhi ri nie ihoru ndi nario ndake ngura digiri yakwa ndarikirie Tanzania ndimiwe muno no he handu hakinyaga tukauga andu aitu no mena bata na andu aitu ni mahinyiririo muno na ru tondu Ngai ni akirehe gacira ga gukorwo ati ru mihaka tutirahota gukiria indo cia kuma kuuri mundu rajigwa na wina mucere mucii mundu rajigwa na wina mbembe mucii mundu rajigwa na wina irio urahandite na ni urariga gukuria kwendia ni undu wa indo cia raithi guka bururi-ini uyu na ni kahinda gaku Ngai akuhete uhote nayo kwendia indo cia kumarigiti atiriri kwe Anthony hari maundu maya ri ni una thina ndana na uthamu njega tugucoka twite mobingaru kana wajiko wa moya hari maundu magi federation confederation ya mafuri ma turari njega turari tukorwo twi bururi umwe wa East Africa 2025 katigu federation ya mafuri ma riuri twatigwa tatagwire ndomwe akiuria kwa jawab kwa bete kuria gafata muno kia kana hihi ugarurio wa thirikari ni urateithia andu tukira kura gwitwo Burkina Faso kwa mundu witwo Traore na kaundu Traore arekete kaundu very interesting wakiri umwe ku tafanya mambo ye ndarathire mitambo ire raiga thirikari yo ni njuru muno tondu ndirahota kuhurana na militia na hinya na Traore being the reformist he is arathi aranyita wakiri ucio aramutwara training kwa jeshi mwili umwe uri aranengerirwo mucinga athia keke uguo araiga ndarahota gwika ugorona jeshi ndirahota kurwa na militia wakiri ucio ndiarahirwo training ya mwili umwe nena mucinga na aratwarirwo bara
haria mbere kia hinya ageke uguo Traore alemetwo ni gwika haya tereke gwire kamwana kawaga hatire ithe no la katibu ndu mara training kia mwezi muko wa menya kunyita iteke ndio basics ya kunyita musika nake uguo araiga ni marare muone kuhurana na gwikia iteke na gwikia iteke riu athie akahurana no tereke gwire ndugu mundu thomete history tadu ithuothe hani tuthomete history na turorete mabũrũri uria makoretwo magithie hau gathutha tukoretwo tukiona thirikari ikigarurwo na thirikari ikigarurana na andu mena ukoroku wa resources rather andu aria maragarura aya matiragarura moke meke mogaruruku maramagarura tondu he kindu kirari bara ituraga ni undu wa resources iria cikuo tondu matirahota kumenya no kuria na no te kuria na tondu wa kuiguithania magatura magaruranaga utiganu riu uria wiho ni umwe kiria kiratuma Traore moke na kiria kiratuma wone Tanzania mumo kiumira na kiria kiratuma wone ta Kenya ni mageretio guo mumo draimira oke we resources kana tutire matiraruira resources mararuira utumiri muru wa resources iria ciku etanyitana kiria kiratuma moke maoya thirikari makahota gwika maundu ni tondu ni moe gubatie gwikwo atia mumuria wikuo ungirora mwikarire uria bene guo jenzi aya ona aria mandikitwo mawira matire na bata na urore andu aria othe we jenzi matire na bata wa kugura mugunda umwe iri itatu wake nyumba nene wake gazebo weige ngombe kana ke mumoyo onori urari ho mbeca nyingi mutoni urari ho nginya mamilioni maira mau mararuta na computer arathia akagura apartment na akagura ngari imwe na akaiganira muturire bameta convenience ni moe kuhaya indo na gukorwo na nyumba igiri kana ithatu ndungikoma ciothe ni moe ngari 10 ndungitwarithia ciothe uguo ni ena nyumba imwe tu ya apartment agurite na ngari imwe ya kumutwara wira-ini na most batinda nyumba ni kumurutagira wira na kiria kiao ni moe icio ni indo njiganu he mundu ni moe atiriri ndurabatara kuhaya indo witongie na indo cia muingi nikio maraimira kurwa nigetha indo ici marona o muthenya andu no gwitongia maretongia na mathurire magerie kustunyukithia andu acio power moke moye indo ici masigae uria gubatie o wa kanini andu maigani yes jenzi ni ku understand atiriri uria mundu umwe ajikorwa araka nyumba ro muthenya nenda migunda ena appetite ya migunda tari oneka ena ikaigana rimwe hana ki jenzi ndiri understand uguo ni kuga atia kwaya kwa mundu mothe atu ina apartment ikumwakite na kinaki ndi moya atiri indo iria ciikuo tondu ni nini na andu mekite economics ni kuga atiri kwenda indo nini igayanwo kuringana na uguo cikite atia no itikage na mundu umwe urahaya ariwe mwenyewe ati nu oraria kio nikio kiratuma methe ugaruruku wa thirikari nigetha kugenda kindu gitoko ono marenda kuneneha onda ndiraigua matirenda kuneneha marenda kurehe andu megutuma meke uguo ndikana nyita menda ku establish systems igukora ikiruta wira taja thinking ya rere jenga yana kendi gutira ngigweta either makirire icio kana Lavington hado turaragia nao makanjira ati nyana kiana makomborete apartment shilingi 250 na machoka magagetha kauba magapul na mena kitchen yemwe bado makandika mutumia oka karuga kana wanyita kuko mundu na bedroom rubajira atiriri o mundu na bedroom yake ituo no trash yake sitting common areas na riko twa guthigire ubaye haha utafatara kugura ngari thinking hiyo ni ihana iyo ni urageria kuga iyo ni ndia kwirigeria kuga ati ni araikara kundu affluent not that derenda tu ati oneko eri yake no ni araikara kuria rent convenience ndira understand riri mubungira mathura ena nyumba yake ku kicagi kwao na ni bamwe kuri ikaraga ndaramenya kiria giatuma oro rimwe mundu ucio ona kuti kuiganu ndarari na nyumba irakiriro njega athama athia agura mugunda ika 10 aka kinyumba gitahuana agia ngari 10 kana kindirahota ku understand uguo ni kuga no na tondu wa MC tondu ni wewe wega atiriri indo ici ni ciao MCA ri pamoja ta amuru MC tu president wa ward ni tawe
titawe tiwe president wa wote dodo iwo di kire interest ngeni je kwina governor no gase acha okasigirira kwa kadi kuti toshi to haruke mehia maana ke ari so MCA niwe president wa ward MP niwe president wake wa constituency na governor wa county no MCA ngemathuru matikaraga wote nyoyoko ogune joy ogune genzi cio marari wote riri tondu magiguthura no wale nginya nakajomba gako gwakite tũikaranagia nawe tũikaranagia nawe na nĩ tũĩ wega tu ũrĩhagwo 150 ngari nene waruta ku wathama wehera wodi. That is what they can understand. Na kĩo marenda rĩrĩ system cia thirikari ta icio cia Traore ndarabatara ngari nene ĩrĩa arathiĩ nayo nĩ mũiganĩte no barabara nĩ irakwo mũndũ ũyũ akamenya atĩrĩrĩ nĩ ndĩhotaga kũinũka ona gĩcagi kũu kũriku mũno tondũ nĩ twahota gwaka bara mbeca itiraiywo githomo nĩ gĩatuĩka gĩa bure tondũ mbeca itiraiywo tondũ andũ acio nĩ mathomete makamenya atĩrĩrĩ ta rĩu hingo ĩrĩa mathomaga jenzi ya mekuo nĩ hingo ĩrĩa matiang'iarĩ kuo hingo ĩrĩa monete reforms cia gĩthomo mangĩhota gwathociate nacio andũ arĩa mateithĩkie na gĩthomo gĩa bure na mĩtaratara mĩega ya gĩthomo rĩu hingo ĩrĩa mona mĩtaratara ĩno nĩ yoka yathũkio mekwa kũgĩa na ruo nĩkĩ tukatoke ta bũrũri wa Botswana no muthuri urathururwo arenjoka hairstyle tagakwa no gake nika mwena uyu gake nika mwena wore tu kanale Oxford can Harvard I think Harvard trained very brilliant muthuri ucio Njenga to ndamwiroreire ri netite cabinet yake na anene a thirikari etagwo Duma Boko nĩgwa agirĩkĩte mũno augire inyuĩ mwe haha renda kumwarĩria ũmũthĩ mũigue ngoro yakwa ũrĩa hana mũranjĩta kahĩ a boy ngũka na ndĩmũtige tondũ inyuĩ mwe bureaucrats wameraga ndanya andũ ake haha rĩu nĩ president akĩrĩ haha na atĩ inyuĩ ona ndeka ũndũ nginya thĩinĩ wa ministry yakwa mũtirandeka tondũ inyuĩ mwĩtĩkĩtie atĩ president yagũka anene ihinda rĩake na athiĩ na mũtigwo otukeleki horo amafuri maria mangere structure itu ya thirikari ri wa gukorwo ona ne tumete tukinyara tukinyete hari mafuri mothe tondu uyu ni buri wa Botswana oni mwanake uhuritwo na by the way he is 54 years no kaundu kamwe ingenda kwira andu a Kenya Mũgĩkũyũ nĩ he kinyoni gĩtagwo mwagĩtaga karogi ngunu kinyoni kĩ hau fani muno kĩendete gwaka kiria kanyumba kaigana kametha gaka kana yakaga kiria nyumba ya nyoni igana pro box kuneneha na nyoni yo na gĩthũngũ gĩtagwo hamakop nyoni yo kiria yikaga ri yakaga gĩtara kinene afu ikajia kũngania mikebe ya njoma gĩthimo gĩkũrũ kiria gĩothe yona yathia cemania na kĩndũ gĩtetwo na dustbin itũraga dustbin yũnganagia takataka ĩgoka ĩkaihũria kĩnyumba gĩkĩ kĩigana metha ĩno nĩ mũciĩ mwana ona manyoni mau na mũihĩ no nyoni yo yarĩkia kũngania takataka ĩyo ri ĩkaboeka nĩ nyũmba ĩno ĩgathama ĩgatigĩra nyoka ĩgathiĩ ĩkagĩa kĩnyũmba kĩngĩ ta kĩu nyingĩ kanjia kũngania takataka ĩkaihũria kĩnyũmba kĩrĩkũ andũ amwe arĩa twathurire nĩguo mahana tũrĩre wacemania na mũndũ ũratwara Prado ĩno njerũ ya 28 million ri mũndũ ũcio hakiri ciake iramwĩra atĩa ucio nĩ mũndũ wĩna meciria mabuthu na ngari icio nĩ igĩrĩ kana ithatũ nĩ ndakwĩra nĩkĩ nĩ hena gĩtũmi kana Njenga reke ngwĩre we ũngĩtwara ngari ya milioni 28 kana Njenga tũtiagĩrĩirwo gũkũria kĩũria no mũndũ wothe wĩ civil service atwĩre nĩ mũcara ũrĩkũ wa civil servant ũgwĩtĩkĩrĩtie within 2 years ũkorwo na ngari ya milioni 28 na mũndũ we na igĩrĩ ciumanĩte thutha hau nĩho thĩna ũrokĩra angĩkorwo we ũhũraga biacara Kenya ĩno ona ũngĩona ngari ya milioni 60 gũra no mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno atwĩre ũrĩa arekire mũcara ũyũ wake ũrahota kũigana atwarithie ngari ya milioni 28 ucoke ũgĩe nyũmba Ngong'u ũgĩe nyũmba Karen ũgĩe nyũmba Sugoi ũgĩe nyũmba kũ rĩu marathire nginya gũ privatize beach ũrenda ĩtuĩke yaku we mwenyewe ũyũ mũkoroko nĩguo ũranina bũrũri ona ti ũndũ ũngĩ atiga ngwĩre hĩndĩ ya Kanure moire KICC magi privatize KICC mame privatize meyendeirie KICC 1,200 shillings nĩndirikanaga tu thirikari ya Kibaki yaingĩra Raphael Tuju agĩthiĩ kũhũra na KICC ĩcoke kwĩ mũingĩ na KICC yacoka kwĩ mũingĩ tondũ nĩ yacokire nĩndirikanaga President Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ MP
nĩ marĩire tia gas mũno makĩdemonstrate KICC ĩcoke kwao. Ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, indo ici mũraiya cia mũingĩ tondũ nĩ mũrahĩtũkirie nginya privatization bill Raila agĩkua. Indo ici mũraiya cia mũingĩ mama nĩ mũgacitahĩka. Na ĩko KICC mwendeirie ngiri na merĩ na nĩ ĩracokire. Ona ma beach plot mau mũrehe, ona Kenya Pipeline, ona indo ici ciothe mũreyenderia tondũ nĩnyuo mũreyenderia. I promise you, andũ a Kenya no magacicokia. Nĩ ithuĩ tũgacokia tondũ wa rĩrĩ, no ithuĩ twacokirie KICC hĩndĩ ya Kibaki na mĩgũnda mĩingĩ mũno maiyĩte ya Kenya Railways. Barabara ĩno ya gũthiĩ State House yarĩ GA no andũ acio. Nĩ title deed ya barabara ĩyo ya State House nĩ mũĩ nĩ ĩragwo no warĩ nayo. Gabara gaka kaumĩte Uhuru Park gũthiĩ State House. Na bara ĩyo nĩ yacokire na nĩ ya mũingĩ. I want to promise you, mbere ya andũ a me Kenya, andũ arĩa magũka na moka thutha witũ ta maka no magacokia indo iria ciothe mũiyĩte. Ũguo tigai gũikara hau kwĩgũtha gĩthũri, tigai gũthiĩ kuoya indo cia mũingĩ na mũkoroko ũyũ mwĩ naguo rekei mũtiganwo naguo. Indo ici gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhahama bũrũri mũgima ũnine. No mũhaka hakinye handũ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, how much is enough? How much is enough? Tondũ mbeca ici nĩ nyingĩ mũno. Ũgakũigũrũ tarũ atĩrĩrĩ mũthuri mũrata, birioni ĩmwe njĩraga andũ ũngĩoya birioni thaa ici birioni. Na nĩ ngwenda twĩke mathabu mau, woe ciringi birioni ĩmwe divide by 50, ĩyo nĩ mĩaka 50. Woe 1 billion, birioni ĩmwe korwo na 0 divide by 50. Wa divide by 50 ũkuona ciroka 20 million. So ũngĩoya birioni ĩmwe divide by 50 years nĩ milioni 20 per year. O mwaka milioni ici 20 per year rĩ, ndenda ũcioe u divide by 365 days. Wandĩke 20 million u divide by 365. Ũgũtigwo na ciringi ngiri 54 o mũthenya. Atĩ no oyage ciringi ngiri 54. Mike Njenga ũgekĩra mũhuko wa shati. Ũgathiĩ kũrĩa mũta ciatigara ũgate. Tondũ rũciũ nĩ ũkoya ingĩ 54. Ũrũre nacio mũta ciatigara ote. No gwĩka ũguo mĩaka 50. Ti thikũ 50. Mĩaka 50. Rĩu hena mũndũ wĩna mĩaka 60 nĩ ya birioni 104. Mũndũ ũyũ rĩ wa mũrwaru ũcio ona ndangĩteithĩka. Nĩ fanya mambo. Ĩndo thagĩte kĩa mbunge. Nĩ ũcio maragio ũguo rari. Hena ngũrani. Nĩ tũkoretwo haha. Hena ngũrani haha. Nĩ ngũkũhe ngũrani. Na Njenga twambĩrĩria makĩria ma 2005. Nĩ ngũririkana Njenga mbunge ya mbere ya thurwo. Kibaki athurwo rĩ. Amwe thuti ciarĩ hĩu ciande. Waru ciarĩ. Na koithema. Sati nĩ ngarũre kora. Mĩbuto yakoragwo ciĩtwo ng'ore. Nĩ ũka ng'ore gakoragwo igũrũ ũguo. Twacabatirie rũmwe tũbũrũro ũguo rĩ. Rĩu tiga ĩyo wagweta. Ekĩrĩte mirioni ĩmwe. Njenga ũngĩrora opposition ya atongoria acio Kibaki atanoya watha. Ũcoke wone thutha wa mĩeri igana ũna. Maĩ na njuĩrĩ njerũ magĩũka mwena ũyũ ũngĩ mena njuĩrĩ njirũ. Rĩu rĩ gũcenjagĩria kũ nĩ ũkwaria wega ũguo. Isitoshe tũraĩ na mwanake niĩ na Jabaira tũgeta haha wathurirwo atarĩ igoti rĩa mũndũ arĩ na kĩburana tu. Ta tũburana tũrĩa twakwa. Ona tĩ rĩu tũu nĩ tũburana. Nĩ kĩrĩa nĩ mbeca ũrahitha kaburana-inĩ. Nĩ kwĩ nguo maita merĩ Njenga. Kwĩ nguo maita merĩ. Nĩ kũrĩ nguo rĩrĩ tũthuraga thĩ. Citagwo thĩ tũgathura na wona Njenga mũndũ ambaga kũhatĩra gatagatĩ ka magũrũ nĩgetha wethe ngĩ ndĩkoywo nĩ ũngĩ. Icio nĩ mũthemba ũmwe wa nguo na nĩ kũrĩ nguo ingĩ cituorotagwo ndutĩre ĩrĩa. Gama kĩrĩ kĩu tũgũkĩhatithagia mũingĩ ũrĩa Njenga ta rĩu no tũmarore kamera yakwa nene. Mũndũ mũthĩni ndagathurwo. Kĩu riganĩrwo. Njenga tondũ ndĩragwo atĩ era mũthuri anjĩraga nĩ nyendaga mũndũ mũrĩkanĩre. Nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre na nĩ nyendaga gũkunyĩrwo Njenga rĩ iti mũndũ agĩcoke na haha anege. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ o maũndũ-inĩ oro maya mothe ikonya rĩ kana nĩ Tanzania rĩ kana nĩ Uganda rĩ. Rĩu ndĩronire nginya uralo kambeni irathira mbere tũtũ tarĩ ndorire ka kambeni mũndũ akaheo mbia agatinda ekĩrĩte matonyo macio agatinda akĩina akarĩhwo ta teddy bear. Nĩ ndonire kambeni ikonya naguo mũingĩ naguo rĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthuraga andũ ũtarĩte. Hau nĩ ngũgũcokeria. Nĩ ngwenda gũcokia tondũ indo cia andũ mũcoke mwĩtie accountability. Kĩngwĩra ndũmwe nĩkĩ tũraiga atĩrĩrĩ ũgarũrũku
ndukumana na atongoria na ngwirire wa muthia arario ugaruruku ukumana na andu o enyewe na nikio agency ino irathie barabara na kiugo niguo ndimubatie kumenya atiriri ugaruruku wa moko ukaimana na riri na hingo iria raia yo yenyewe igetikira kwamba kugaruruka nigetha makidimanda accountability makorwo taru for example gwiri MCA wa Kiambu town for example taruda kirimuthura kuwe we kanitha cigana Kiambu town not we yothe taru kuba Kiambu town imenyo Kiambu town ni ndigwa na nginya Kiambu kuguothe tuge kwenda kanitha ta magana matatu kanitha ni cia kinjihire muno kanitha magana matatu uyu rire igukorwo igika harambe no kuonaga kandi metha-ini yaku na andu acio nime ku expect ni guthie kundu kuruku ni guthie kundu kuna ni wega guthie kuruta wira wa Ngai ni wega guteithia no andu acio ni moe magiguthura uri hago ciringi 150 na ni mari na expectation ira menayo ungithira ciringi 500 ugayanitie musara waku uge 20 nicio riteithagia andu nacio uguo kuoguo tondu ni ukugayania macakaya na maundu maingi uge ni gutuika mundu honest macakaya ukumahe 200 ka 500 uri rumagwo na mbeca iriku wira ndungiteithia andu 500 ni matui warehe na nitwa guthurire koguo gathie kuiya kiu nikio gitumaga matindikiririe andu aya mathie makaiya koguo reforms si kwamba kwambia na andu ariku aikia kura yenyewe atwathura mundu muranagie bara muranagie ndunyu no mutikanuranie mbia ciake kana mbia ingi gukira ndu maugaga aterere gwitu ni kirumi kugia na ngari bara ngaria ndikira acio matangicenjia taru for example sadi turonire mama kanitha ratwairwo milioni 50 milioni 50 na ndu acirika kanitha ucio maratwarirwo ciringi milioni 50 aikana cue yu tondu hau ni njui haria kanitha ucio ri itura riu maundu ma kawaida basics barabara mai infrastructure ciothe gutire waka mwarehe milioni 50 cioke ciake kanitha na we kuria waima woka maguru na ndoro no chuba na kirega na ciana ciaku ni nyingate mararegire bia ici nikira kigatire ndutwete maundu maingi na ici ti kanitha cia mumburo ni urwa kanitha wa Njenga no kanitha wa Njenga ni uriko ndia kanitha uriko no muanglikana ni de muanglikana riu ri muteti wari ho ni agitwarire mbeca nyingi muno kuria thiini twakirikia na ithuĩ na andu matigo icoka Njenga riu utongoria wa kanitha ngambio na aria angi moime bagicoke kwa university bacoke muteti ucio agitwo ni andu mari congregants kana wahitia muno we no wahitia muno kimune nikena ngokete akirwo mbeca icio aneana ukicigaira maita mere tunane tondu executive yathie kuria cie ciothe ungitunengerire nuthu tunane ithuĩ members no ririkane kanitha iriku yo ikaine kundu muno acio nio either kama mari kanitha-ini kana niwe acio nio fanya mambo rathie gutongoria acio no maratetia Suluhu acio no maratetia Museveni ni hari kaundu ingenda kuga teto-ini no uyu angatwathurire ukerwo tiri ora tataugere uthiaga ngari iriku constituency nie niguo tukwire uria andu acio tuguteithia uria andu acio matakwira na ni njukaga na gapinjo tiga 504 kairo haha ni kothia nako ni ndie maundu mai na gatiri tini andu acio magakwira atiriri wambe ukehoni nyabe ngehonie na ni ndimere atiriri wambe uihurie tombo meri na ni ndimere atiriri wa mbere thaici twikarite nawe haha ri ungigatigwo ni mutumia waku hiki ungiri ndukananjie kujaji mutumia wa keri na mitugo ya wa mbere ukaugaga wa mbere ahanaga wa mbere mutumia woka waku wa keri no muhaka utige kumuhura na mahitia ma mutumia wa mbere tondu riria we watika hu ati no wahika ria keri uga athuri othe ni macaitani ugakihikio no muhaka ukinya handu uge muthuri ria ndirari nake ni arahitagiria ni arokage mucerere ni aranyuaga njohi muthuri ucio ni arahenagia muthuri ucio ni arari na tuhiki na kuunja no rudi guka njuge ati tondu ndagia muthuri uyu othe ni mahanaine no muhaka njitikire ati muthuri uria Ngai akuhe wa keri no ndabe de mujaji on his own merit ndikae ko mujaji na standard cia mundu uria ungi njoke ngucokeria wangi ukugaga atiriri andu macenjagia niki njuge atiriri thirikari ino riria yaingirire ri aiko ni hari mundu wambirie kumihura tene ni nie aria moy na aiko ni hari mundu ukoretwo consistent narrative ya kurumia thirikari ino tondu amahitie mari ereka
ni niĩ fanya mambo kinuthia mureciria ni kuno itonekanite kana mureciria ni kunyona matanyonaga magithi kugura musicians haha matwaragwo na guko makaine tuta twanerwo maundu maingi no angikorwo nie ndigũrĩtwo riu itari nacio angikorwo ndigũrĩtwo riu ndiracibatara angikorwo nĩ njĩtagĩrwo ngacirega na nĩ muonete ingĩ macio ete gũkũ mathia magĩtwaraga ciana igĩrĩ cia ciara igĩrĩ magĩkaga ũũ angikorwo riu itari na indo nĩ ndegete kũgũrwo ri ngũkĩgũrwo nĩ kĩndatuĩka mũmbunge aca reke ngwĩre gũtirĩ mbei mũgakinyia mũragĩte ciana citũ niĩ nĩ ndĩmeraga mbei yakwa nĩ ĩmwe tariũkiai twĩrĩ muoragire muone ngĩina tutam mũriũkie twĩrĩ mwakuire magana merĩ mũriũkie twĩrĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ hena aciari erĩ twacokeria ciana ciao moragire fanya mambo kawine tutam ngameina rũcinĩ no tondũ mũtirĩ mũrahota kũriũkia rĩ ndikũina Hey, ndeke mo tuikerie. Iyo niyo mbei yakwa. Ketuikerie. Kanyitire hau. Ndina ko. Kanyitire hau. Tamarira yake muri ithine kwatura na meciria twako tukiaria tukiurania ni atia tungithomana ni atia tungihota gukorwo twicenjia nginya miturire itu twicokereria athuri ni ngwenda turore kindu gitagwo niki twathoma kumanagia na horo cio wothe wa Tanganyika ithuĩ twita a Kenya ni kaundu kariku tuoya twainukia muci ati gaka tutikanenda kana ni tugakenda ithurano citu cigekinya tabarira yake muri rekei tuikerie mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia nginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inooro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no te gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotanirwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inooro TV at 10. Inooro TV itagoko kumago Nikinya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music.
Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kunawe around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718-004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Ikaranani neo tukomono dokadige dumaine kai o teithioa kwa umaga korewe kwegera ikaranani tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279 hash. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rå må thä twaingä harä a hetagwo ha gå tiri ha he kaå ndå å kå nyitä rä ire kahiå må no kaå ndå kana gå nyitä rä ire kahiå må no nä rä rä gå cokia thutha hanini nä å kå ririkana ndä mbunge ya Kiambu kwä maita merä niä ndonire mbia na maitho å na ngiuga ndigå cihutia tondå mbia icio nä ikarä a ciana ciakwa rä a mbere rä arä hingo ya jambo ä no twetaga ä no ya kå garå ra katiba BBI ithe ndå BBI ndå kå ndikana no nä ndaigire no ndä ika Kiambu na ndarä na itåmi ciakwa na mbeca iria ciaitä two na mbia iria ciarä kå u ciarä nyingä må no bunge nä kå rika ciarehwo mbunge cia matå ra nä getha ihä tå ke niä ngä rega kuoya nä kå ririkana hingo ya kå ruta baba yao hingo ya kå ruta Waititå mbeca iria ciarä kå u ciarä mbia nyingä må no no niä thamiri yakwa nä yanjä raga atä rä rä ndikaria mbeca icio tondå ndeto ici cigä rä irwo nä å ndå wa gä tå mi gä a gä ciaca na nginya hingo o muthenya å cio arutagwo gå tiarä kuora na ndarä mbunge ä yo wira wa Ngai tå ra muoyo koguo arutirwo na njä ra ä rä a ä tarä yo kana mahitia marä ho kana matiarä ho njä ra ä rä a arutirwo nayo ndiarä yo no nä ndarå gamire nama na ndiarä ire mbia icio na nginya å må thä å thamiri yakwa nä tå raga ä njega na nä nderorera nginya ciana ciakwa airä tu akwa othe ana ndamarora å guo nä nyoraga Ngai no arandeithia magathiä wega tondå niä gå tirä kä ndå kä a må ndå ndä ndaruma ndanona andå magä thondeka thukuru ciao maheaga basarä no iti existaga ground utire thukuru teyo no nä heagwo basarä na nä yake ya gwä thondekera ndanona andå makä ruta mä tugo mä ru no ngwä re å ndå å mwe må thia gå thiaga atä rä rä bwana Njenga na ndä ritå haha no na ngari ici wonaga nene må no gå kå cithiå rå kaga gå kä a Nairobi na kå no na marä njä wonaga ma milioni 20 na kä makoragwo na andå magikoretwo thirikari-inä makaindo cia muingĩ matũraga na matereba ithe nduonaga Range Rover na nĩ ngari yũmbĩtwo ya kũrũga bump na hinya mũnene mũno kana ngari icio Land Cruiser icio no githe nduonaga thikũ ici irũgaga bump kahora tondũ andũ arĩa ikoragwo ikuĩte andũ a itanga ici cikoragwo ikuĩtwo nĩ ngari icio marwaririo nĩ Ngai mĩrimũ ngari ona ndĩngĩhora bump na hinya tondũ inire tigetie haigana ũũ
Kwenda. Ndawa iria arali tigo guo. Andu acio methiaga taru akagerera haria thoko ya Kangangi. Akaruga akira ndereba tarugamia ngari. Ndenda gutuma akamunengera ngiri. Uinjire haha thoko ya Kangangi. Wethe mboga fresh iria ciima githiga. Tondu we ndangiruma nyama andikirwo mboga ya gutherukio. Nduranyitana. Era rejiro vewe nayo na ngari iyo akira ndereba atiri na besiri gutigara no gure kiria we okwe akigura mboga cia 200 acoka akagera busiri ine itagwo hakana ndereba we monye akaiga atiriri ngombero ndio muthi tanengera hari igukuine hari no reire ndereba agathie kurira servant quarter nyama akenete gitonga iguku gitonga giake mahitanirie nginya rambuka mundu akoo bedroom yake tondu na murimo ungihutania guo ni ruo gutire mutirenda kunogania agathie agatharukirio kiboga Boga boiro. Boga boiro tondu yo ni ndagitari amwirite aria ndanginywa cai wiya wi sukari ndungimenya imundu maria nditwo ni ndagitari ni ndo wakumia thina tigukumia thina ndakora we na Range Rover uyu raria maboga ya no mundu no akorwo nake no akorwo nake ndirareka kwina andu magurite na njira genuine ndiakora aria maiyite maundu maria no nginya ukarihira kundu kuriku Samia Suluhu uyu uroraga andu uguo he undu umwe abatie gukorwo akiririkana andu acio marakua mena muoyo hana wake onake no akariha na ni kuri ngai ukorwo batuine urihanagiria we oraga andu isi kindu kimwe ngai ki atwikire kwega ni gutumba tuhana-ine ithuothe ni wanyita ndirito uriagwo ni ndatani watu akurio ni nda Njenga uriagwo ni mutwe ona president uriku kana uriagwo ni mutwe ndu umwe tuigua mwithu ndu umwe twi muoyo umwe we ndugecirie te wira waku ni wa kuruta mioyo ya andu aria angi ona waku na andu acio kwanja tigo ndigua arikia kuria kiboga arikia kuria kiboga ai thimu no nginya hure thimu riri amenya riri rehab area twarite ciana makinyitie ha kana dawa no irutarutitwo mwiri itauginya ciana ciambire kinywa dawa ciothe ni indo cia muingi ni indo cia muingi ndikuguo uguciria no igeka atia no igakuria we mwenyewe ciana ciaku ukaigua wena ciana inya wa mbere muiretu ni atwikire lesbian wa keri South Africa rehab wa gatatu negi maundu wakana maitho mationa wakana ai maitho maronanitio na mationaga na nyure dawa na ndamenyaga ona ndamenya ogiuka no githie no kariha kirio kuya kia muingi guku na rikidia kura generation ino ya Gen Z iroka nigetha iketiriri kana aho matire no koroku wa indo na nigugutaririe woni ya tiriri aheo office ya gutungata it's about delivery it's not about nikide igaru generation ino iguteithia andu tondu yo ndire no koroku riku ukoroku cio indo na ni uria maundu mabati uko magika woria kiuria nigetha tunegire tuthomete ni maundu mariku turathomire kuma kuria Tanzania wabere ndigweci he maundu maingi tunjiko tugithoma kuma Tanzania tondu ithu twi mbere yao na miaka mingi muno in terms of gukorwo katiba itu ni tuhete maundu maingi na freedoms nyingi no kindu kimwe twathoma kirere muno na kiuni hakwa ndi athomire no horo wa Tanzania ni atiriri andu manarakara andu managia na mathuguta thiini wao maimire ndungihota kumahingiriria na hingura weciria andu amahingiriria ni mwakiume andu Tanzania rutiete ni kuguoyo maguoyohetio riu Suluhu ni abatie kumenya andu aya ni macenjia forever ni mari kumugiriria nginya micamanio-ine matirithia micamanio yake maundu maingi muno ni megucenjia bururi ucio maingi muno rikuguo ni wega tuthome twitaga Kenya atiriri marakara na mathuguta ni uria ndirathomire ni tudire na maundu oria maroka tutikahinjiririe marakara tukamarutira handu hamwe memothe uguo ni kuga atia taru kwena biru ino tukwiragwo ni fanya mambo haha tukatudire nayo at this point in time tukire othe tungihota gwika tutikaige marakara mau tukamarutira handu hangi o kaundu gothe thirikari ya attempt ya tuhatiriria twakaregera tukadire no ndocio haria wokira nigetha tutikaige marakara magakorwo me maiji ati haria magatuthuka ni tukarira bururi okorwo ni andu aria mara because this government is deliberate about gutucokia kuria tuimite o attempt yothe magiria kugia nayo tukatungana nayo na marakara maria mabatie nigetha tutigacokanirie marakara maingi tondu ndirenda na marakara maingi magitumuka ni kurakua andu
na gwakorwo kwina muito wa thakame fanya mambo tukirikia ningenda kuga atiriri andu aitu twende bururi witu na tutikanageria gucina bururi witu no riri na watongoria ndamuthaitha muthikiriria andu aria mamucagurire tondu mahitia maria monekaga manene ni riri he mutongoria urenda gwika waganu no riri inyu mwathie mitandao-ini kwanika waganu wake ri arenda kuhinga mtandao ni tungenda kuga atiri kio tangika maundu mega video iria ciaku ciothe cirathie mtandao igakoragwo video ciaku ugika maundu mega mariganagirwo atiriri mtandao ni gicicio riria warugama gicicio werora wonaga uria hana riu eko wi mucongi tugugwika atia tiga gutuhura tondu turauga wi mucongi kiria kironeka gicicio-ini uguo niguo we ha eko ndunekinya magego rucini na wina kinyeni magego-ini ri tiga gutumena tondu nituonania kinyeni ikai maundu maria magirire mweka uria kwa mubunge wina haha Murang'a ni kwiri ndamuhuraga ru no ndirarira kine aruta wega uti hindi ungiukira gikire cukuru tairo andu macicore moge ciana cia cukuru cio ciina ndutu no urenda ciana igie ndutu kuria urathana wage gwikona atia kana atia na andu matikonania ati ciana ciina ndutu kuria uri kio tangikirira ciana tairo kirathi wonera guguthie mitandao ikuihura mbica yaku wikirire ciana irathi tairo so tigai gwika mitugo miega no mugeciria ati andu nio mena u kira maroya ni gicicio maroya makaiga mbere yaku magakuonia ni urire nyeni na cie magego-ini na tugitiriha o watho uyu kihuragwo njengari ndire uragia kiuria kimwe kia ngeria na youth kamaria nibati kumenya responsibility idamini ugaterere wandike na wari uria ukwenda no maria magukuma thuthari ucio ni thina waku ndwina control o tukiugaga ku express we athi ucio fanya mamboro igari no wega andu nao mamenye ndandika kwe watho kuri ithimi kuri haria afati gukorwo gikinya ningoda kuga atiriri maundu maingi ma maria uririkane matire maratuhe example ya mundu munini ukite okandika kindu kiuru kia maheni taru Albert Ojwang uria wakwirire police station ri maundu maria ndikire mafuatwo macokire kuonekana ni mama na rikorwo twanyitirwo mbeu njithi ithano twiria marandikirwo maundu ma magigi ma kumenithia andu ma kuhurithania andu maundu maria maingi maratuma andu itu manyitwo ni makuga atiriri ng'ania ni aroire beach ya muingi areenderia tondu hena andu aganu kuri utongori-ini mareka maundu moru na matirenda mamenyekane ithuĩ ni tukuga atiriri mungikanyita mundu mwithi waganite gia view agekira kiundu gia kurehe magigi gia kuhitithania andu kia maheni mundu ucio ni wega anyitwo no kuriga kwa kimani specific as a parent to ni jenga ni nyonaga ndia twacemania kuria matũra-inĩ tuikaraga ni igua aciari makiandiria ciana kuga atiri okay no wega no urakario ni bururi no no wega umenya atiriri andu rengetiaga ugo ureciria we mwega ni wega kumenya no kiandika kana kiugo uri urauga ati kwi maundu mangi gukora ni wega ta muciari kwira ciana ni wega ciana cio kumenya oro ugo katu kuga tuguthie tuo tugithiaga fanya mambo tutingiuga turathikire baba ni undu wa kurwira katiba ya Kenya 2020 acoke muthenya uria turamuthika freedom iria arwagira tukorwo nacio ta Kenyans nicio turathika tugithika nake ni kuhitukia mabili magoka kunina freedom maatho macio mothe matiumite bunge ni njukite kuga atiri maatho maumite bunge no maumite ku ikuyuga mucera na mukundu akundu kagatake na nigukoretwo na andu aria maroka kunyitirira thirikari ino ya kuhinyiriria andu acio manyitirire thirikari ino marameteithia kuhituka maatho mau ni muturera andu atiriri rita riri ukiruta muigua rutaniria na mahira ukiruta ndutu rutaniria na kiria giothe giko kiria giothe giki gikuguru ku thaici tutingiuga ati ni twaruta William Ruto 2027 through the ballot tondu ni njuga tukamuruta through the ballot na tucoke tutigie abunge aria mamunyitagirira na kuhitukia maatho ma marahinyiriria andu no muhaka o constituency yuri atiriri mubunge wakwa ni arahitukiria watho wa gututunyithia migunda ucio turerwo mubunge ucio ainuke mubunge wakwa ni arahitukiria watho onatandoka tugitiriha twina njenga tono tucoka tugaikara turorania atiriri niguo cenjania William Ruto umucenjania nao no mugeni utari wakorwo na wabici hari andu ayo ni tubati kuga mwega tawa mutugethere we na riria wari gite-ini kinari wekire atia tondu ni gite kia muingi
uretia otogwo roiga fanya mambo agithie ku dakoreti ri fanya mambo tumuwe nake akiuga KJ ni arehe watho ri na kafanya mambo ahana atia ukiona wenda kweheria governor ng'ani ari tau we ni juari supporter wa Waititu nitugo muno no Waititu ni arakihuru uria nake wokari atanokari ahana gate no gituge na conversation ati tunaite ithano kuma kuria matura-ini na ndo amararehwo ri atia jezina watu tukamera atere hi mwikite tondu andu ayo othe onafanya mambo ri matie muteithia matire na aspiration tondu twina njega riguo turugaga atiri no na ithuĩ miaka itu njega uthie na mbere ithuĩ tufirite bururi uyu nduretekia it is your generation gwenda kugana gwenda gutiga digital murenda tuti nikio murenda kora digetiendeka igere tu gwenda kugatiriri mfanya mambo leigo horwa andu ya mathuritwo marutire andu wira unfortunately mawira maria makoretwo makirutwo o wira wothe uraigirirwo ka project yothe irekwo ndirekwo nigetha iteithie muingi irekwo tandu he kindu kirarioho that is what is happening tarukura Kiambu he wira ukoretwo kirutwo tarikegwire ndobwe fani na constituency ya Kiambu ugiria andu ingi baje kwira atiriri Kiambu constituency mubunge wa Kiambu ni akoretwo akiruta wira makoretwo makiona gikira tairo ni makoretwo makiona gikate terutete wira auditors report area latest audit report constituency area hii yetu opio Kenya ni Kiambu funny enough you see opinion ya auditor general ira atiriri Kiambu constituency iraheirwo advance the worst in the country whether one project ire kuoguo no ni homo kamagirwo Kiambu county Kiambu constituency no kuo tenda ya milioni ta 56 itathire competitive kiria ya heanirwo kwi mundu umwe wala constituency yes constituency milioni 50 na ithatatu to share cieke I don't know above 3 no nginya be subject kwi tenda share cieke cia makuri pia mathukuru na kini Kiambu constituency no wiciria wira urarutwo but auditor general aijira mathabu-ini ariga niyo constituency ria GFU koguo no ukoro project ici kwanyu muonaga igikwo umodi tu wega nigetha umenye atiri gikombe giki tandu nikiagurwo na nikio murendaga gikombe ni gioka keimaki niguo gikombe ni gioka nikio turendaga no kiagurwo ki tandu to giko giguritwo ciringi 10 no maratathi-ini kiguritwo igana no twandu akuma uta wira ucio kuna kuna ni andu athure ukida kora wona project wona wira ukirutwo ukamenya gatiri kwi wira urutirwo tigetha andu mateithike nigetha gitweku kia mundu giki atia kioneke ukugite ni kurikia tu he kiuria woria na njitikiria tu ndigicokie atiriri muruga atiriri tweheria William Ruto tugathura u reke ndimwire andu a Kenya riri urathie through divorce ri reke mundu ndagoke gukuria kuhikia u next we mwire atiriri nie mundu uria twi nake ri ni araheruo ni aroke muriu ni arahura ciana ni aratahika uriri nie ni ndirenda kwamba kumenya atiriri ni njui no ndiratigana nake uria ngathie kuhikia thutha mutheri ri ino ni turathie through a divorce ni gutigana turatigana ta Mount Kenya na William Ruto na bururi wa Kenya ni gutigana uratigana nake tigai guturia tukuhikia u next tobe tuthie through divorce ino ya kumenya muthuri ura tutarenda ni uyu aru hindi ya gukora muthuri ura turonire mwega ni uriku na twina mwaka mugima ndungithie through divorce itha icio cokio hikanie rucio no korwo mundu mwaganu ahati thira no njega tunju tukameta kiure kiuturia ndona fanya mambo anegena ndamona te ithuĩ na njenga turoiga atiriri kuma miaka itu guthie na mbere na aria kururi ni ndu tuthukitie bururi uyu ndona waini akiongo ni tururani atiriri ni kuo tondu tauwe wanathana ituko kwe waganu wekikire hindi ya baba kana tiko ndandira kura atiriri ithi ndia kwira instances ndaregire mbeca ndi mwageithio ni Alda Kiongo wakurekerea kuria gikuyu thank you muno na njenga hari mundu ratuthikagiriria no wega hitugitiriha gatwa Elizabeth Munene Elizabeth Munene njengari pore sana ani andu ndirowe muno mutumia wa the late Alfonso Munene na tukakimurukia muthenya wa Thursday kuria mwena wa Kirinyaga West Sub County Mukure Ward kuria twakairishia village pore sana kuri family ya Cecilia utawira na county government pore ni sana ndio twaithie kuria guthika Elizabeth muthenya wa Thursday jeka tukitirihana kigo kia mwathani umothe kigo kia mwathani Efeso 5 kamuhari kamugwaja Efeso 5
17 Uganda nä å ndå å cio må tigaikare ta andå akä gu no ikaragai må menyete wega å rä a mwathani endaga nä å ndå å cio må tigaikare ta andå akä gu no ikaragai må menyete wega å rä a mwathani endaga tå korwo twä nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tå gä thiä na mbere na gå kä ra andå å rä a kå hana njega ndaheanä ngerekano ä rä yaku atä rä rä a mä rå thi ĩtanaga tarä kä rä ria rä rä a må rå thi wetanire iruga ogeta nginya nogo nogo nä atä ekire ni athuri tene muno riria nogo ciarä nogo ĩngĩetirwo iruga nĩ mũrũthi na ĩtĩkĩre gũthiĩ yaikara hakuhĩ na mũtĩ mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Renewed Mount Fix is now even more absorbent with double layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Mount Fix at your duka. Mwaka wa 2015 nitwambiriirie rugendo rwa kwĩ andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro